Nĩ mũthenya o ta ũrĩa ũngĩ njera-inĩ ĩno ya Kĩng'ong'o mwena wa Nyĩrĩ, na maũndũ marathiĩ o ũrĩa mathiaga mĩthenya-inĩ ĩngĩ. No thĩinĩ wa njera ĩno nĩkuo ndeto ĩkirĩire, oho kũhahamwo nĩ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩmatangĩkĩra. Ũhoro wa kũmakania nĩ kuona ironda irĩ na ohwo aya thutha wa kũgerera kĩrĩa mareta ruo rũnene. Mbica ici iria cioetwo na njĩra ya thiri nĩ cia magigi, kuona ũrĩa ohwo aya mahũragwo nĩ ũndũ wa itũmi itangĩtarĩrĩka. Aya nĩ amwe a ohwo arĩa maugĩte nĩ maregete gwathĩkĩra wendi wa arangĩri ao, nao arangĩri aya ao makoretwo makĩenda gũtũmĩrwo mbeca. Kũrerĩkana atĩ arangĩri acio metagia ohwo aya mbeca, na warega ũkonio kanyoni wa ng'ethe. Namba yake tuko na ukimpe pesa, yes, ukimwekea kwa M-Pesa, yeah, hata hii siku nyingine atataka ukimwekea kwa M-Pesa atakaa siku moja mbili alafu akuje tena. Na bado atakuwa nadaisha hivyo. Na wakati utamkataza atafanya nini? Wakati utakosa pesa atafanya nini? Wakati atakuja, yes, ukimwambia huna, yeah, sasa anaanza kukupiga, yes, akisema ati wewe uko na simu, uko na marufuku, yeah, na hakuna kitu kama hii. Hana hivyo. No kũrĩ na kĩũria kĩrĩa tũracarĩria anja. No gũkorwo ohwo mageragĩra maũndũ ma ruo ta maya, na nene a njera ĩno matirĩ na ũhoro ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkinyĩire nĩ atĩ thutha wa muohwo kũgurario aigagwo keheri-inĩ na kũhithwo. Igeria rĩa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno nĩ rĩringire ihiga thutha wake kuuga atĩ we arĩ thabarĩ ya mũthia wa kiumia. Nayo thimũ ya kamishina ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa njera ĩrĩrire na ndĩna ũyũ. Ohwo gũkorwo na thimũ thĩinĩ wa njera na ungumania gũkorwo ũtheremete gatagatĩ ka arangĩri a njera nĩ maũndũ magĩrĩire gwĩkĩrwo ũthuthuria mbaranginyo angĩkorwo maũndũ ta maya nĩ megũtũma kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.